ndiagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 14. Okay, thank you so much. Nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna mweke wa gũkorwo tũkĩgomana haha. Ndakugeithia mũrori wakwa, ndina mwĩhoko na kĩrĩgĩro nĩ ũkoretwo wega na kũrĩ guothe ũkoretwo maũndũ maku nĩ makoretwo me mega. Ndina mwĩhoko nĩ atĩ Ngai nĩ akũrathimĩte mũno na ndathimi cia Mwathani nĩituĩkĩtie gũkinya. Wa mbere ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ gũkũ Nairobi nĩ kũraira mbura nĩ yambĩrĩria kura. Noguo nĩ mwĩhoko mũnene twĩna kũrĩa guothe gũtarĩ kũrĩa nĩ gũkorwo gũkiura. Ngakũgeithia na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Kwibanga. Nĩ njĩtagwo Ngugo wa Karanja MC na ngakena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo tũkĩgomana tũkĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ twerie Ngai angĩgatũgomithania ha mũthenya wa Sunday nĩ tũkagĩa na gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ akũigĩte na agakũmenyerera na ndathimi cia Mwathani cioneka nĩ ciambĩrĩria na nĩ tũgũthiĩ kũnene nĩ tondũ wa Mwathani. Otoragwera tabarĩra ya Kwibanga gĩũka mũthenya wa Sunday nĩ yakũhe mweke wa kwari na kwĩitũra nĩgetha gũtigĩra ngoro nyingĩ nĩ ciahona, ihiko nyingĩ nĩ ciahona, mĩtũre mingĩ nĩ yacenjia na maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na magĩtuĩka magĩkinyanĩra. Nĩkĩo hingo ciothe ngwĩraga twambĩrĩrie tabarĩra ya Kwibanga tiga gwĩtĩkĩra kwĩrora tabarĩra ya Kwibanga wiki, hũrĩra andũ erĩ atatũ thimũ ana atano mene twambĩrĩrie tabarĩra ya Kwibanga mũkorwo mũkĩdiscuss na maũndũ marĩa mothe tũrakorwo tũkĩarĩrĩria nĩgetha gũtigĩra nĩ twakorwo tũkĩnorana na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩkĩo tũkwĩraga atĩrĩrĩ, kwaranĩria nĩ kwenda na kwaranĩria nĩ gũkũranagĩria nake mũndũ akiuga atĩrĩrĩ cume noraga ĩrĩa ĩngĩ nake mũndũ rĩ nĩwe ũhigagia ũrĩa ũngĩ. Wathi gwa Kameme TV Kenya, wathi gwa Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ fan page ya Kameme TV Kenya nĩ ũkorwo gĩtũkinyĩra na wathi thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Ngugi Karanja na rĩu retwo Ngugi Karanja mama wa mũrĩ. Ĩyo ĩngĩ nĩ rorire ndĩna page njerũ, wathi Ngugi Karanja kana mama wa mũrĩ nĩ ũkorwo kĩnginyĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. No twandĩkĩre ndũmĩrĩri gũkĩtũkĩra 21182 no thĩinĩ wa Twitter, Instagram na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV Kenya. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Kwibanga. Tũkwĩraga tabarĩra ya Kwibanga nĩ tabarĩra ĩkoragwo ĩthondekeirwo andũ agima. Koguo ekora hena mwana ũratũrera Kwibanga nĩ heo chance ya relax. Ĩno nĩ tabarĩra ya andũ agima nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩrĩria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Number 2 nĩ tũkũrikanagia tũgakwĩra atĩrĩrĩ tabarĩra ya Kwibanga angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana akũrathima na mũtumia, nĩ wega wambie Kwibanga nĩgetha muone na tabarĩra na mũtumia waku nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩthiĩ na njĩra njega. Ningĩ angĩkorwo nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũtwĩrorera wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyana. Nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Kwibanga nĩgetha wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na ngakena mũno nĩ tondũ wa kũmenya wĩ hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya Kwibanga. Na ngwĩraga tũgĩthiĩ na mbere niĩ wĩra wakwa nĩ wa gũtongoria andũ a gũgũtara me haha. Namu nĩ arĩkĩtie gũka na chamo mankucie gũkũ nĩ wega ũbange maũndũ nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Namu wĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Mbere ya mankuci tũmwacĩte ini ndũkĩambie tũgeithie. Alright, Ngugi nĩ ngenete na nĩ rona wĩ mũgima kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe. Ona kũrĩa Embu gwetu nĩ kwega, riũa nĩ rĩo rĩngĩ no nĩ nakena nĩ ngwe mbura nĩ yambĩrĩria. Koguo nĩ enda kwĩvoka nĩ ndama na ĩmwe gũkũ njokete na kũrĩa ũguo njoke wa nai na gacunjĩ kega no na kambura. Rĩu koguo na ũka mwega na twatinda wega today being a Sunday na amũkĩra ngedi cia andũ a Embu by the way. Nĩ wandage gũkũ mentionĩra marĩtwa specific no kwĩna andũ a Embu bengi mũno maratwĩrorera mũno mũno andũ akuma na kũrĩa Kĩanjoko mana kũu igũrũ nĩ na kũu nĩ kwa Manjani. Rĩu koguo andũ acio nĩ makara kwĩrorera mũno nĩ ũrerwo nĩ andũ akuma Runyenjes kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwa MP wĩtagwa Karemba we mũkũrinũ na nĩ arongereire twana kũu kwa mũkũrinũ ana kwĩ nĩ ũrerorerwa mũno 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 mũno. Ndero nĩ barake tĩri kwao arakwĩra nĩ kwa. Thank you so much. Koguo nĩ twĩega by the way na nĩ tũkenete nĩ tabarĩra ya Kwibanga na twaũkamba nĩgetha tuonde twĩbange na tugaga Kwibanga tondũ twĩbangaga twĩ thĩinĩ wa Mwathani kũvanaga ta rũbiũ rũtemaga kwĩrĩ. Koguo wana tũgĩaka arĩa engĩ wana twĩ nĩ tũkoragwo tũgĩaka. Koguo tumeshukuru sana wana andũ arĩa maratwĩrorera tũkamacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩvoka tondũ tigane kwĩvoka Kwibanga ingĩ nĩ kwa mangĩyava matingĩyava mayava nĩ ũndũ nĩ matwĩvokete. Yes, ũmũthĩ watinda kũ? Umuthi natinda nendire kanitha kiroko no muthi turai na family day. Ria tukoragwo twina family day muthenya ucio mundu athiaga uri arenda kanitha.
urenda atia uri urenda ni ati umuthi taru pastor arai kanitha with the trouser you know that was very unique no wikare wina katheremende urarumanga as we continue with the service kurai na sonda kurai na kureku kuria irio iragura I mean that was a family day kogo twatinda celebrating we didn't have much tutirai ati na iria ati cia kuvunjia muno kutoa mapepo muthi tutikumaritaga riu muthi tugire andu mapostpone mapepo ni makarutwa next Sunday na thike kuma bau ni njokire we lost a cousin ni twirigite kurirwa ni our cousin ndagitari watu advise tumutware India nigetha gekwe bone marrow transplant na in the process ya kwenda 10 million our cousin ni wavurukire last week that one na kindu kire kiranthenia muno ni gukorwa mwiri tuyo aravurukire immediately after graduation yani wanadanarira graduation yake ndanarira kithomo giake aumire arikire ugu university warwarite leukemia so apambana na leukemia for quite some time but she went to be with the Lord so nienda gutuma rambirambi cia kwa family ya Mr and Mrs Rutere kuria Embu mwena wa Kagumoriria Karingari megwe tuma encourage tumathiko ni Tuesday but bado tutiega ni 1 million to ni turabatara bill ya thibitari na of course bill ya gukamumagaria koguo ni turauria andu awendi mwega mathi wa nambere na gutu support na nigetha tuvote kumagaria mwiri tuwe maundu mengi muno mekikite kuria Embu by the way tatiga ngwire Karanja kwi muvunjia wirigite kumbariria ru muvunji oyo okay ni tuga kuria Embu tugaga ni mundu tigetie kamutu ka ngundi ini getha ume wega so riu hena maguta mararoga matari macine kwina kaundu riu ta imagine aranjaririe auga mutungatiri nirenda onjaririe suti ya kuvunjagia nayo riu ni ngwenda gukathi kumwona Jumapili ni getha nikimutwana negwa mankuci ya area na nirona ta komega nene kirugamo koguo avota kumbira mbitukirire baria Springs kiria ngiosaga suti imwe nigetha ndwarire muvunji ocio rimu nimo maundu mara tureka Embu charitable work gutethia ciana na kuruta wira wa karibu sana thank you so much asante sana thank you murori wako muthe turakuria kiuria na kiuria kia turakuria ni atiriri hihi niki urona ta thina wa kihiko kia matuko maya kiuria gitu turakuria ni atiriri hihi niki urona ta thina wa kihiko kia matuko maya ni wega korwo gitwariria no gucokerio ringi kiuria kiria twina kio hihi ri niki urona ta thina wa kihiko kia matuko maya nigetha korwo gitwariria mankucio ririe guku o ringi korwo gitwariria no thithini wa Kameme TV Kenya nigetha korwo gitucokeria kiuria kiu nigetha gutigira ni wakorwo gitwamukira na njira njega nigetha uhoro ucio korwo wi mwega kiuria hihi niki urona tari thina wa kihiko kia matuko maya nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira hena mundu unjirire andu ACK Emmanuel Roda na Ikuru tumana o handu na manjira ndoka ndimageithie matongoretio ni anko watu atwa chairman witagwo Michael Wasiri thank you nigwenda kumutambura muri kuria ACK Emmanuel Roda na Ikuru murutagwo Michael Wasiri chairman wao nowe chairman wa wada Murano thank you so much no korwo wira tabarira ya Kwibanga na tugacokia ngatho cia mwanya man course in the house we mwega ndio na bara karibu sana ndakana nikudera ngaitu wako bikendete muno na ngakera ni tukwira andu gitumi kia maundu macio rauga wakeri ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho sure ni tondu wa kuma ria twirigaine haha ri na gucoka wi mugima ri ucio ni mwathani gukira no gukoma no gukira wina ugima wa mwiri kiu ni kiama wanyita no wageithio ni andu othe Joy Center kuria Bruce Spring ningumerete ndiroka ndaciamukira nyina aro wakwa njira ngugeithia ndageithika tuma mucemanio wa rika ithu tuli rika ria ngano twaruire 1978 twari 46 riu tutigarite anga 26 no rika ritiongererekaga ni kunyiharika ate ni kunyihari nyihaga ithia rithirite uguo na manjira ngugeithie muno na haria mari ni maratwirorera kwa Jackie to ni kuo dauma ni maratwirorera na mena thayo thank you na ni kuo ndiracoka ndoima haha kugo ndiktorikire ihenya twena tuguthijite mburi igiri na kwina mukimo na irio ici ingi na ni ndakorwo ndakirikia kanitha ndeka micemanio yarika
ona ndirĩte mũrĩre atĩ ũngĩganwo na nĩ hinya nyina arũ agĩthiĩ kuoha irio mũciĩ kũu warĩkia handũ ũracoka ndĩragera hau na tũkoragwo na rwĩmbo hwaĩ-inĩ ũgũkora rwambĩrĩria nĩ niĩ kĩrĩa DJ no nginya banjete Nikigeithia mafansi baku ũrĩa wakura nĩ wakinya. Mafansi ma Man Kush Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, ndĩmwendete mũno na nĩ nyendaga andũ mamenye Man Kush nĩ aingĩ. Kwĩ Man Kush pastor ũcio nĩ ahunjagia. Kwĩ Man Kush counselor nĩ ateithagia ihiko. Kwĩ Man Kush artist ũngĩenda gũtheka ndirĩ thĩna. Na kwĩ Man Kush bishop doctor ũcio nĩ athomithagia Bible study. Na I'm a jack of many trades and master of all. Na nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa ũguo. Na ngera Ngai ndeithia. Ndũrĩ ndutaga wĩra ũyũ mwega waku na ndũkananyue muoyo. Tondũ muoyo ma nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa very important. No ndiendaga muoyo ũcio rĩ, ndiwendaga atĩ thiĩ oro rĩu. Ũikaranga. Gũkũ ndĩrahurũkanga. Ĩno nĩ ũkamaka mũno njuge kĩũndũ nĩgetha thũkanie psychology na gĩthomo kĩa andũ aingĩ. Ũkamaka mũno ũkinyĩte matu-inĩ wĩrwo gũkũ thĩ nĩguo kwarĩ matu-inĩ. Ũkamaka mũno nĩ wakinya matu-inĩ ũkaheo irio cigana? 3. Kanjũ, thũmbĩ na kanyũmba. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ. Na ũmenye ũgakorwo wĩ roho. Na roho nĩwona nyota no haiganĩre maroho 10,000. Ũguo ndũguo ũguo meciragia tũkaheo nyũmba atĩ anga cia thahabu. Mũndũ nĩ acikare gũkũ. Nĩ ũthondeke gũkũ. Na nĩguo ndĩyumĩte ikero gũkũ. Akorwo nĩ kũhũthĩra andũ aya ũmahũthĩre wĩra. Kũrĩa gũtirĩ. Matu-inĩ gũtirĩ. Na korwo nĩ kũrĩ. Ngai ũngĩgokĩra akore twana tũiyũrĩte kũu nja. Matu-inĩ tũgakorwo twĩ spirits. Nĩguo. And spirits have got no gender. Sure. Nona. Rĩu ũguo tindaga na gũkũ ũgĩakĩra andũ manyũmba mwena kambuni. Ndiũ kambuni ĩyo ũrĩa ũmĩtaga. Tagwo Promito. Promito. Na nĩ mũrangenire mũno. He mũthuri mũrakĩire kanyũmba. Tagwo Njũkĩ. Njũkĩ niĩ ndũmagĩrĩra na wĩre Promito tondũ ndĩna mũgũnda ũtarĩ na nyũmba. Oke njakĩre. Nĩngũgwĩra. No amenye niĩ ndĩ pastor ũngĩgacokanĩria maciringi ma kanitha nĩgetha ũrehe mũndũ. Ũmũthĩ nĩ ũtarĩte mũhothi? Aca tũtaraga rũciũ. Wĩ buti. Wĩ buti. Ũndũ agĩtũnga rawe. Nĩ ngoragwo ndĩ prepared koguo ndikoragwo atĩ na thĩna ũcio atĩ wa barabara ndirĩ thĩna. Ona guoko ndikoragwo na thĩna. Ai aca. By the way hũranĩte ngundi mĩaka 16 ringi-inĩ. Koguo ndikoragwo na problem ĩyo. Karibu sana. Ndakera mũno. Thank you. Ndakĩora ngaro ĩ haha. Ndona ndirarora na gũkũ mũno. Rĩu ningĩ mũthuri we nake no amenya no arerera TV. Nĩ ciana. Mwahota kũria mũthuri ũcio mũka nake hau rĩ nĩ akũroraga mũno. Nĩkĩrona rĩu niĩ ndĩraikara njikarĩte ũũ tondũ ndĩkĩrĩ o mũndũ. Niĩ ndĩrũbaga ũũ. Kana iga. Karibu sana. Rĩu ona rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria na kĩũria rĩrĩ. Thĩinĩ wa wiki ĩno nĩ tũkoretwo twĩna last week na wiki ĩno hena kaũndũ keyumĩrĩtie. Na kaũndũ karĩa keyumĩrĩtie nĩ ka hena mũndũ oimĩra na ena atumia ake erĩ na gwatuĩka nĩ maikarĩte wega na mena thayũ. Hacoka hakeyumĩria scenario ĩngĩ ya andũ itekwenda kũgweta mũtumia ũranegena nĩ tondũ mũthuri nĩ ahikia mũtumia ũngĩ na akaiga nĩ eherera kĩhiko tondũ ndangĩhota kũ understand. Rĩu kĩũria gĩakwa kũrĩ we nĩ rĩrĩ. He rĩngĩ watiga. Njongerera. Side chicks. Side chicks. Ona ene rĩ. Ndũĩ mũndũrũme hatarĩ Ngai rĩ nĩ explorer. Na nĩwe wahetwo mbegũ. Na mbegũ twĩragwo mbegũ wanengerwo nĩ ũhure. Koguo hatatia nĩ Ngai ũtũmaga tũkindĩrie. Hatarĩ Ngai we can move mũndũrũme ũmwe no ahote kũbataraizi atumia Kenya ng'ima. Eika. Gũthiĩ. Karĩ ndagĩka cigana. O mũndũ ũgũkĩmũhe ndagĩka 5. Na icio nĩ nyingĩ.
nĩ nyingĩ na ndĩrarĩa njahĩ na broccoli na ibabai na agacoka kangĩ ndĩronire tũronio atĩ ũkaruta ikorobia rĩrĩru rĩ ũkaruta gĩa thĩiniĩ ũgatukania na ndimũ ũgekĩra kaũkĩ ũkahũra na blender atĩ wanyua ũguo rĩu kau nĩko karehete ũhoro ndĩgathomithĩtie kwanja tũrarĩ na main conference kũrĩa Rainbow na nĩ ndarĩ main speaker athuri maranjĩra ũtũrio nĩ Ngai nĩ karutĩte wĩra atũigaga tũi mũndũ areka atĩ tareke njokere rĩngĩ ikorobia renga ikorobia eheria mbegũ ruta kĩnyama gĩa thĩiniĩ ta ikoro kĩnyama gĩkĩ gĩa thĩiniĩ kima ĩkĩra ndimũ maĩ ma ndimũ ikorobia-inĩ maĩ ma ndimũ ĩkĩra blender oya ũkĩ gaciko kamwe ĩkĩra reke kĩnyamũ kĩbĩrĩrĩkie kĩnyamũ ĩkĩra gakombe nyua na gaciko ũguo rĩu na kũrĩa mũthuri mũnjĩrire atĩrĩ ũmũthĩ atĩ athondekire ningĩ mũtumia mũratĩ rĩu ningĩ nĩ maindo macio ningĩ ũrathondeka ningĩ ngue arendete kũbũraga aca mũthuri akĩrĩ mũthiru ararĩ mũthiru na njĩrĩ arũme munetie kũgĩra tũbegũ ũgũkua kwanja ũrohetio ũkorwo na blood pressure nini ũgũcoke ũtũmerie ũcoke ũthi harĩa ũthigine na nĩ mũndũ harĩa athiginaga njaga na nĩ kaingĩ nĩ rĩrĩa mũndũ athiginaga na nguo mũndũ ahurũkagĩra o hau ngoro ĩgũthagwo thakame ĩkĩhũrire gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire na nĩ karĩa ũkũnyuaga tu thakame ĩhũre ĩikũrũkie oro kĩgurumo rĩu karĩa yahũra nginya hakiri nona rĩu mwarĩ wa ithe witũ rĩu manikuci tũgwĩka atĩ tondũ haro nĩ ciambĩtie gũthiĩ social media gatagatĩ ka atumia a mbũri na atumia aya side chicks. The stupid thing a person can do wakinyĩte standard 4 nĩ kwanĩka thĩna wake social media. That's the most stupid thing you can do. It is the highest degree of madness. Gũtinda ũkĩandĩka problem ũrandĩkĩra ũ na ũrandĩkĩra kĩmwana kĩragũrire thimũ gĩkomete rungu rwa mũtĩ gĩkĩrĩithie kĩandĩkĩtwo wĩra wa kũrĩithia kĩu nĩkĩo ũrera gĩgũteithie rĩu ũrĩa ũgũikara na mũthuri waku na mũtumia waku. That's why I don't argue with them and I don't answer. Njĩra nĩ nyuaga bangi niĩ ndigũkwarĩria na nĩnyonaga ũkĩrumio hau na ndũcokagia. Niĩ ndingĩcokia itakĩrĩ na bata nao. Ti man kush nĩ endete ahiki mũno. Ndĩrenda arũme kadĩngĩ. Abotige maũndũ mamwe rĩ. Ngwĩre kaũndũ kamwe na nĩ njũĩ nĩ ũgũkandĩka ngoro. Silence is the best weapon to fight the devil. Yeah. I don't answer. Niĩ wĩra wakwa nĩ gwĩkĩra kĩrĩa ndĩrekĩra. Tarĩu no mũthĩ ndakĩina rwĩmbo rwa kĩrĩa. Rwĩmbo rwa rĩrĩ. Rwĩmbo rwa kũrũga. Na ngũthiaga kanitha. No rĩu tondũ nĩ ũranyingĩra mũno rĩ. Ndaina. Na ndaina ndarwĩkĩra TikTok. Raiya na ndarwĩkĩra TikTok. Niĩ nĩkoragwo na TikTok ĩtagwo Man Kush. Ndarwĩkĩra TikTok rĩ. Ndagĩka ĩno twĩ nawe haha rĩ. TikTok ĩyo rĩ. Ĩna andũ rĩrĩ. Ĩna andũ 127. Monete rwĩmbo rũu. Monete rwĩmbo rũu. Ndĩradansaga na kĩhĩ kĩa wawerũ wakwa nyũmba. Ngĩdansi na kĩo rĩ. Dancing ĩyo itũ na kĩo rĩ. Ĩna andũ 400 ma kĩndũ. No point ndaruta point haha tondũ he point gatagatĩ ka ira na ũmũthĩ rĩ. He point ndarutĩte hau. Njega mũno ya atĩ ũrĩa family yanyu ĩgũtiritaga wĩ muoyo. Nĩ gĩcicio gĩa kwĩrora nakĩo ũmenyage ũrĩa magatiriti ciana ciaku wakua. Angĩkorwo he sister waku ũthũire mũkaguo na agagũthũra. Ndũgecirie wakua nĩguo akenda family yaku. You get me? Kau kena andũ 2,000. Point matiendaga. Hihi mendaga ũrimũ. Nona. Ũngĩrikia gũthima andũ one mendaga wana rĩ.
manengere no rimuri manengere guo tondu ndina party ya guo manengere guo nona no ni uramenya ngoro-ini cia gutiri guteithika marateithika kwina kuria kuri tondu nona program teno ona ni kuri mundu ukuhoria to ni ekwirwo the truth mutumia o riria ritua kwaria tondu ndimwendete muno aragia point na point icio ri ni irahati micii mingi andu matirenda ma njire andu undu umwe wenda guthukia mucii waku na wenda kuonania urimu na ugi use social media. Good. Thank you. Reke tuigwo we to no igwa man kuci uri aria ri na we tondu wi mutumia ri nike tune harene roka gatagati ka atumia mburi na side chick na njoke nguria atiriri mutumia uraiga atiri man kuci ati ni hinde wa twambanagirie na twarire thina nawe wacoka woimira wathi wetha mundu uki no riu ekira social media niki sorry thank you undu wa mbere twambe twitikaniria atiriri atumia mburi are twiraga twi atumia mburi ni umwe no menya ni twiraga twi atumia mburi athuri matitwiraga ni twa mburi ni undu tari ungiuka kwa muthuri wakwa tikwa ningimenya kana kwi mundu wingi ungikorwa ai bandu kwa tai murete gwi aciari na no korwa gwi kana kai bandu na no gatiritaga koguo nauga ni muka wa mburi nundu wa kuretwa mucii kuretwe mucii ti kugu confirmaga mundu wi muka wa mburi ni muthuri wa muraga ati aba nibo my main agenda aba nibo main agenda ino ciingi ni umbi main plate aba nike watuika mai unike home officer uyu nike na atweru uyu riu nike riu ngwira andu ukai riu ni mwire aba nibo nirenda gukorwa niri so na ningwenda kuga atumia mburi as we call ourselves twitaga atumia mburi tondu ingi tukoragwa araciria in public itura nirisi we niwe mwene guku you understand angikorwa gwika undu niranite ni as I grow tondu nikivikori miaka 18 na angikorwa gwika undu niranite ungikenda kwithiria pio we mutumia wa mburi rua na mpango wa kando you finish yourself completely ni undu mutumia wa mburi you are already positioned na we mwikaririe giti so when you wake up to fight giti gikio gitigaga ki vacant na mundu uria murarua nake avota gukuringa ogwe ukiritie gwi ukiria agikarire tene koguo ugiuka no coka riu tuwe mutumia wa mburi no coka wiwe side chick koguo twina atumia mburi matuĩkire mipango ya kando tene tondu they went fighting nake side chick amenya nimbe say you know how to fight koguo what I'm going to do I'll hit you when the nail is hot ukirikia kuoca akiri ciaku ekarire gititene that is why maratutandika maina ciana ngwata 3 children vindi ya tene mipango ya kando ndiagiaga ciana nyingi uguo riu mpango wa kando nundu ni wa ku fight na ni wekarira giti ni akenagia ciana ngwata kanagia ino riu murarwata ni tandwa ciana ithatu ni tandwa iri mathikire same day you understand koguo murarwa tandwa iri mathikirwe ni mundu murume the same day koguo ningwenda kwira atumia mburi and this is also something niranite nikivikori don't respond I'm going to conquer no man kushauga we mutumia wa mburi nduka respond no kuona social media ni meburaga selfie makagaikia niwe maracaria marageria kuona uria mangikwererekia gitiri nigetha magie opportunity ya gugikarira number 2 arume ni men defendaga good wives muno ungitikira kurugama your position wanaguga kumira mbara ya muka wa mburi na gaka kengi kanava muthuri ya supportaga the good wife lakini if you play stupid muthenyo ucio wingi mukarua akamureka cionane irie kakinde iria ingi wacha kiendere koguru mukina tigwa vau nduga mwirorerete ni kerifari ore uri hota kuthana iri uria ruo kuringwa avotwe ni keruo kwinuka uria ugutigwa ningigugire to add on what my sister is saying ugituika prefect wa kirathi ri ndona tuika headmaster anota ke mutuiku mwalimu wa subject ona ndure mwalimu wa subject yo nemwe no no prefect yeah
Okay, rĩu Mankus tũgũthiĩ break tũgĩcoka gũtwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ njĩra yũria atĩrĩ, Mankus ũroiga atĩ niĩ njikarĩre ũguo njeterere mũthuri wakwa athiĩ na mũndũ ũngĩ na njage kũrũa. No wagĩrĩirwo kwamba kũmenya mũthuri guo ti mũrũguo. Hau nĩho tũgũcokereria. Hau nĩho tũgũcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thank you nĩ tondũ twanĩte hamwe thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. That is wisdom and wisdom tũra receive kũrĩ ndungata ici cia Mwathani. No nĩ tũkwenda kũhoya rũtha mũno wĩtĩkĩre tu twambe tũikĩrie. Nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabara ya kwĩbanga. Thank you. Meme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩ ha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwe thiini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu 1:30 nginya 3:00 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.
Cokia ngatho cia mwanya mũno tondu twarĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya Kwibanga. Nĩtũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ ũrĩa mũtwanaga na ithuĩ na gũtwĩra nĩ mwagĩithio nĩ mũndũ wĩtagwo Pastor Ben wa mĩgate. Thank you rito ndo twandite hamwe nikwenda guthoma ndumiri cia maigano na maratu ngura wathika we mitambo-ini. Thank you munyiri wa waya. Thank you mundu witagwo engineer Jogu kana Pius narakungira birthday yake muno. Happy birthday mundu witagwo Jogu Pius kana engineer Jogu wa kuria Murang'a Grogon. Thank you Gasarwa A Plus Motors ndakuna mitambo-ini muno mundu witagwo Faiza Wanjiru kuma kuria Murang'a mjini. Thank you chairman wa ACK Kihoya mundu witagwo Mr Mwanthi Thuo. Thank you nukoro giturora muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno niturakena muno ni tondu twanite hamwe na ithuĩ. George wa Furniture kana Mr Kafati wi kuria mwena wa Murang'a County tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithuĩ. Su wi kuria mwena wa Kajiando. Thank you na arĩa othe maratia ni maratiorera muno. Ken Gũkũ wa Gũkũ. Thank you wi kuria mwena wa Gatũmbĩ. God bless you Njuki we kura mwena wa Gaturi tugacokia ngatho cia mwanya na arĩa othe maratwĩra maratuthikĩrĩria mũndũ wĩtagwo Betty PMC Kĩharu. Thank you James wa St Mary. Thank you mũndũ wĩtagwo Stephen Keriko. Thank you na arĩa othe maratwĩra maratuthikĩrĩria Jane wa Rũngai. Thank you na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere korwo gĩtwarĩria na tugacokia ngatho ĩkorwo natũra thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV Kenya. Share and share na tukinyĩra andũ ingĩ mũno tũrĩa tũngĩhoteteka page-inĩ ya Ngũgĩ wa Karacha. Thiĩ na mbere na gũshare tũrathiĩ na mbere korwo tũgĩcia wisdom kũrĩ andũ arĩa maratukorwo magĩtwĩrorera na nĩtũgũkena muno. Hena mundu ratwĩra na twĩra wa Namu wonu wake ni muthuri we wa guku Nairobi ino no ni wakuma gwetwo mbwĩtagwa Jim Mũgongorano na kwĩ madam ukethirie muno wĩtagwa Dionisia wana kwĩ madam ukethie wĩtagwa Karo Kiura ucio akoragwa saloonist kũrĩa Embu. Rĩu na by the way aciari yakwa ni mararorio uguo mapingĩte ritho rĩmwe uguo tondũ nĩ message ni time no akuthuka especially twina mankush koguo mategererete uguo bare bakuthukira ma silence TV koguo nĩndĩrona kwĩ mũndũ wĩtagwa MC kuma kũrĩa Kĩanjokoma is also watching us koguo twina andũ engĩ nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩmaricognize as we move on. Thank you sub chief witũ kana mũcibu witũ wĩkũrĩa mwena wa Kĩmende kũrĩ gwĩtagwo Matathĩtwo Kamau wa Mamu. Thank you no kanjĩra njĩrithĩrie Mr wa Mamu kuhona kwa naihenya ekũrĩa thibitarĩ ndĩmwendithĩrie kuhona kwa naihenya na tugacokia ngatho cia mwanya arĩa othe maratwĩra ndenda nĩgetha tũrĩkĩrie na Mankush wa Nyawĩra wa Maembe kũrĩa mwena wa Mũkũyũ thoko mĩtambo-inĩ muno tugacokia ngatho cia mwanya muno. Thina korwo kĩnyandĩkĩra tugacokia ngatho cia mwanya muno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Kamojo thank you nĩ ũkorwo ikarĩte mĩtambo-inĩ na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Mankush hena andũ maratwĩrora ndagĩka oro imwe muno niĩ ndingĩhota kũmagweta othe no ũrĩa ngũgweta tu no ũmwe tu ndĩmwĩre nĩ wakina wakwa wetagwo Wakiri Njogu. Njogu Wakiri na anjĩra atĩ all we are sinners and you have gone short of glory. We are guilty. Rĩu Mũkũri no MC nĩ mũrata wakwa njaratwĩrorera na nĩ maranjĩra ngũgeithie mũno Namu. Nĩnaketheka mũno. Na ngeithie Ngũgĩ. Nĩtwageithĩka mũno na nĩ aingĩ rĩu ndathoma rĩ nĩtũgũthũkia nyingi ana wakethio ni madam wĩtagwo Waithĩra wa Unji Sawa atĩ arambĩra ũcũrũ wake wĩkĩrĩa mũno we mandaso muno koguo ugitukania baria kondo viare wana ũcũrũ wake nwa wanaguo nĩ ũrongerera maũndũ mama nĩ mwega ũcũrũ koragwo wĩ mwega niĩ ndiagaga ũcũrũ nyũmba. By the way he mũtumia ũrehaga ũcũrũ every Monday 5 liters gwakwa niĩ na mũtumia wakwa twendete ũcũrũ mũno nĩkĩo ũrona rĩkĩrĩo strong. Tũgũcokera tũgĩthiĩ break Mankush tũkugĩte atĩrĩrĩ hena mũtumia ũrakwĩrĩra akaiga atĩrĩ Mankush aroiga atĩa niĩ njikare gwakwa mũciĩ side chick ciwe mũthuri wakwa ucoke unjire horere kai uranjira atia ona moigaga atiriri thambie moe na struggle deika ke ngwire my sister aria hothe uri he kindu gitagwo blind eye no blind eye no mahitia no ndunona no mahitia no ndunarora ke huthire ciugo icio ngani cio njega no mahitia no ndunaro seeing and looking they have a great difference. Taru ũngĩokeria rũcinĩ ũcoke na thutha wa nyũmba tondũ nĩkuo twagĩthugumaga ũkore mamu wanyu nĩ egũkĩrĩte no ũrathuguma no wonaga no ndũngĩarorire koguo na mũndũ angĩakũririe karĩ kĩ mweraga mũndũ hatirĩ tondũ ngĩrwo na kũgweta ndũngĩra kũgweta mamu wanyu nĩ agũthugumaga na kana baba wanyu ndikanona no ti atĩ ndũnona no amuona wega no rĩu ndũnarora tondũ looking
looking is a choice. Seeing is nature. Eguo, sure. Yeah? Taru Namu itu ingĩkũria andũ arĩa othe ũcemanĩtie nao ũmũthĩ hihi no ũnjĩrire ĩrĩ kana atatũ no nĩ arĩa ũrori sure no wĩna mandũno na andũ aingĩ mũno nĩ onire andũ aingĩ mũno maingĩ biũ na meha thĩinĩ wa hakiri ciaku hatirĩ mau nĩmo maũndũ marĩa matũragia mũndũ Jesu nĩ amenyaga Judasi nĩ mũici no ndamũingataga ngurubu-inĩ hihi na nĩ amenyaga ũyũ nĩ mũici rĩrĩa tũiyaga ũyũ no ndamwĩkaga atĩa ona ndatindanagĩra nake nyeki ĩthereragĩrwo nĩ maĩ ma kĩoro na ĩkarura tondũ we ĩranyua maĩ mai mathiĩ out of those bad things you can take something good out of it nona no kwĩgũtha gĩthũri ũguo nĩ ndũngĩngũthĩra gĩthũri ningĩ rĩ kaĩ we ũtathiaga ũhiki ũkaigua nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe na nĩ ngũragia ũguo maita maingĩ hinga hakuhĩ hingo ciothe twĩna program nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe nĩ ngũmatiga ũyũ mwĩnake akorwo ena hakiri rĩ ndĩ ndĩramenya marĩ ho na meo o nĩ morio matirĩtwo ũhiki morio kana mwatigana nake koguo we ndo watigana nao ithuĩ we tiwe watigana nao no watiratigana nawe rĩu rĩrĩa akorwo ndatuĩte itua rĩa kũmatiga rĩ ndirĩ na ũndũ ingĩhota gwĩka ona no ndingĩthiĩ niĩ ndingĩingĩra haha social media kuga ũrĩa mũtumia wakwa ndamakorire na ndereba gĩtĩ-inĩ akũnjĩtwo nginya ngera ndereba ta mũkĩrĩrie ndoreka nĩ egũcokana ona handũ ha ũrage ndereba ũkamwĩra teherai ndoreka nĩ egũcokana tondũ mũkũnjĩre ũrĩa akũnjĩtwo rĩ niĩ ndirĩ ndamũkũnja na tondũ nĩ mũkũrũ rĩ niĩ ndiũ rĩu kana nĩ egũcoka koguo naguo ũrĩa ndĩ naguo rĩ ti ũyũ ũkũrutaga wĩra ũcio ka ũyũ nĩ egũcokana tondũ ũyũ nĩ egũthiĩ niĩ ngũtigwo naũ na tondũ ngirathi itũraga tarĩu ĩno inyuĩrĩire andũ aingĩ mũno no ndĩramĩnyuĩra nĩkĩ nĩ gũthambio njĩkana wanyita reke njĩre andũ kaũndũ kamwe na nĩnjũĩ nĩ gegũtũra kamateithagia hang things loose and let them go for you to prosper njĩkana wanyita hang things loose let them go for you to prosper Hosea rĩ ahikia mũtumia wake rĩ nĩ erirwo nĩ Ngai Hosea ũthiĩ ũhikie mũmaraya ti ũhikie mũndũ o ũguo ũhikie mũmaraya rĩu rehe ndungata ya Ngai ĩkoinange ĩgĩthiũrũrũka ũguo rĩa mbere nĩgetha rore nũ ĩkwenda ĩkamũria wendagia atĩa tangĩri na thĩinĩ wao waku Ngai ndarĩ mũkĩgu korwo kĩrutagwo riko ti arũme aingĩ mangĩrĩciara cingĩathirire no rĩu harĩa kĩigirwo nĩ handũ ona ĩno mũtumia ndũngĩmuona njaga ona arũgamĩte atarĩ nguo no ngũheaga ũhoro mwanake ũyũ ũkona ta ndĩ mũgũrũki niĩ ndirĩ mũgũrũki mũtumia ona angĩruta nguo haha niĩ na Wanyamũ tũngĩruta nguo haha niĩ nĩ ningĩoneka njaga na he kĩndũ kĩngĩũra kĩanyona nyamũ ciothe ciarana nĩ tũkũre ũgacemanagia na nũgũ na njogu na mĩrũthi citeng'eranĩtie ciũrĩte ciũranagie nĩ kĩ na tondũ nĩ nũgũ ĩkũnyonete kanjĩra ĩkera aya angĩ rekei ndĩmwĩre niĩ nyamũ ĩrĩa ndona mũting'o wĩna mbere na mĩting'o itũ rĩ twĩkoragwo na kĩ koguo nyamũ ĩyo nĩ ĩgũtũnina gĩthaka gĩkĩ Wangũgĩ ndĩgũtũmanjaga ndĩgũtũmathũkie program nĩ ũratheka mũthekere ũtarĩ guo ndatigara ũhoro ũcio no anyita ũrĩa ndĩrenda kwĩra atumia nĩ atĩrĩrĩ ndũngĩhota kũrĩithia mũrũme guo no ũrĩithĩirio nĩ Ngai beautiful that's powerful na njĩre arũme ndũngĩhota kũrĩithia mũkaguo no ũrĩithĩirio nĩ Ngai na nĩkĩo kĩhiko gĩtianjĩrĩirie na cũguo kĩanjĩrĩirie na Ngai nĩwe waigire ti wega mũndũ ũyũ aikare wika
nĩngũmũmbĩra mũteithia ũrĩa maganĩrĩirwo. Problem ĩrĩa ĩkuo rĩu nĩ atĩ atumia aingĩ mathiĩ kũrĩ arũme acio mamahikirie matiakorire kĩndũ gĩa kũmateithia. Tondũ mũndũrũme ũmwe ambire gũtwarwo mũgũnda wa Eden ekĩrwo till the land. Na gĩthũngũ gĩkoiga dress the land. Gĩthũngũ gĩkoiga cultivate the land. So what is the work of a man in the society, and as far as the wife is concerned, is to change her. How? Akodra driver reke drive. Akodra na nguo igĩrĩ cia magarũrĩra reke agĩe nacio. Why? Dra practice gwĩka ũguo ũmbĩtwo wĩna ũndũ ũcio thĩinĩ waku. Nĩkĩo Ngai aigire, let us create man and give him dominion. Dominion is power to rule, power to cultivate, power to till the land. Kanyoni gatithiaga thukuru kwĩruta kũmbũka, gaciaragwo na kĩũmbũko, ona gekoraga kombũkĩire thukuru igũrũ. No arimũ arĩa mekũu matiagathomithĩtie kĩ? Kũmbũka. Thamaki nĩrutagwo gũtubĩra, ĩkoraga maĩ-inĩ, ĩtũrĩkaga na ĩgakorwo nĩ ũĩ gũtubĩ. Nawe rĩ, dominion is in you, power to rule, and is not only power to rule your wife, is power to rule everything, even rule money to follow you. Good. Haya, wanamu nĩuga bishop ũrĩa aroiga na bishop nĩ akurumio nĩ atumia tondũ rĩrĩ mutumia maraiga atĩrĩrĩ, atumia igaga atĩrĩrĩ na social media nĩkuo koretwo gũkĩrwo atĩrĩrĩ, na social media nĩkuo koretwo gũkĩrwo atĩrĩrĩ, we wĩikare hau ũreherwo mũrimũ ũkirĩrĩrie, agacoka kaiga atĩrĩ twahikanirie nawe itarĩ kĩndũ nĩkĩ kĩratũma wĩcirie mũndũrũme hingo ciothe ima na nja athiaga mũndũ wĩna mũrimũ. That is a wrong narrative. Is a wrong narrative. Tia kuoya maũndũ ũnjigĩrĩre na ũcoka wanjĩrie gwaka ngoroba igũrũ rĩa hearses. No. Olikare kwĩna supergonoria. Ona nĩ gũkorwo supergonoria na ndirĩ na thĩna nayo, arĩa mekũmĩgĩa nĩ magĩe tondũ nĩ mararuta wĩra ũcio na andũ acio na kĩrathi kĩu gĩa supergonoria. Ĩnĩ ũyũ mũthĩ mũndũ wĩna mũkingo nĩ wathaka mũno irĩtu, no nĩ aramenya angĩkoma nawe ũmũthĩ rũciũ anyue Piriton kana aspirin ndangĩtuĩka affected nĩ kĩndũ. Don't joke with technology. Thank you. we are in the world of technology. Nĩ gwajitanire, nĩ gwathũkanire na nĩkĩo rĩu haha gĩkorwo nĩ gwathũkanire rĩ, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Full stop. Ona rwĩmbo rũu ndũkarũkĩrie hau, kinyia hau ũguo, kinyia hau. Rwĩmbo rũu rwakinya hau gũkũ kũngĩ guothe nĩ gwa kũgemereria, no ũhoro wĩ hau ũguo, wĩ nginya hau. Take tuge wa Namu hi we ũgũtara atumia atĩa aya maroiga atĩrĩ man kush atĩ ta rĩu we ũrĩa mwahikani na nyina wawe rũtarĩ kĩndũ, rĩu man kush rĩu nĩ akĩgĩte rĩtwa na hena mũhiki ũngĩ woka, mũtumia ta ũcio ũngĩmũtara atĩa? Nenda kwamba kwĩra atumia atĩrĩrĩ, ndo graduate ako gatuĩka graduate nĩ kuotonya mũrango ũrĩ wa university. Ati to nĩ watonya mũrango wa university rĩu graduation yo ĩngĩ we member no ka graduate no ndũtuĩkaga mũtumia nĩ ũndũ kwĩ mũthuri wa gwoca akuiga gwake, kĩu ti gũtuca mũtumia na nĩgetha gũtuĩke nĩ tũrakinya bandũ atumia tũkauga tutaru tuonanie na Namu when we had nothing. Ingeru ugo ni gutwe goat wives tungaga ati ndai na kindu wanai na twakurania. Now the problem here comes atumia na to take this one very positively. Urakuria mundu na we ndurekuria. Koguo ni wambiriria ku raise mundu umutethie, wambiriria kumuthambia, umuoni ore mundu ekagira suti mbega, umuoni ore mundu ekagira kiratu giki makerangi, no we nwasanda korathie nacio. Mundu uyu urangro umenye uramugro na metho na kuria nja no maramuona. Na tondu metho no maramuona kwi bandu bagukinya kumukuria gukuretwa umukuritie ikorwa riu ni mwagia space nene muno.
ni mware mwane kumatch tondu riu we wi kuria mucie ni ng'ombe oraroria ni mburi oraroria ni migunda oraroria wana ni wariganirwe nginya ni gucanuraga njuiri wekerirwe wivu Jumatatu na ekona gicanuri Sunday in the name of niko nirageria kumukuria kure wana nginyagia mutumia anagia mwana ongagia mwana nake akiricaga ndubecaga mwana nyondo ongeria rionthe na we ndurefind so ningwenda kuga atumia re tureciria no atukorwo twanguruire men. The problem was we never grew ourselves. Kugu kwe andu muthuri ucio arakinyire mware mwane gutwarana ni onduke ni wa take opportunity na ambatira ni wamenyeka ni watuika maybe celebrity koguo nawe we kuria mucie nginya ndwicikene niki urageria kwivura kabisa why wone kana no gaikia social media andu mone ni ndu igita na guana na mundu. You are trying to introduce yourself in the social media tondu tuona mundu uyu ni twamwonirie akithoma ni twamwonirie akithie kuri athiaga ni turamwona agika maundu make no we ndukoragwo inene ndukoragwo we bandu in the image no rudiria wegua kwe mundu wa kamin ni wambiririe ru kwe introduce no re introduce na kabisa which we may not trust. We cannot trust photos. So urageria kwe introduce to the public itaina we in the image. Urera mutumia afatie gukura na muthuri uri arakora. Grow with your man. Angekorwa taru niambiketwe ni muvunjia. Muthuri wakwa kambiriria kuruta mapepo wanani nemba tere kabambugage brakasanda karamu penso. I must go to that level. Na narega kuthie to that level no kwambiriria kuona kwina mundu wa kanitha na akiogwitikira kungurukira thikia my husband. Koguo ugakoraga ni kanitha ri niene ni go to wife no ni kwage ageni na ni gwatuika mbere ya tukethwe ni mama kanisa twambe tukethwe ni chiarindi watumia tono ukota kwaria githungu tondu chiarindi watumia ni wavotire go take pace ya muvunjia wake no ni mbekarite ava after all should I introduce myself anyway they know I'm the wife waba uokiugaga they know you are the wife you are already overtaken ugicoka gwicokeria akiri gitigie karirwe tene so women muthuri waku ni wathie cukuru wanoga korwo wakinyire 3 thie ngumbaro umenye kwaria kithungu tondu kwi bandu bagakinya aremwe ni gwapia nawe kware bangi bakendo kwaria kithungu ko kaji kwaria kithwairi ndagathi nawe no kabo thie ngumbaro umenye at least kwaria ciugo ino kabo meraga hai ukinekara nthi at least ni waria kithungu koguo muthuri waku akavota gwika atia kumira nawe. So the major problem with good wives ni turenda go promote athuri yetu muno wana ni turosa maroni tukamava makagura ngari na ikandikwa na maritwa mao ni uria turegwe we are so secure. Little did you know riria thindi ya Nuhu mekarite makiriaga na makinyuaga nirio gwati waukire. So riria ureciria ni wekara nthi tani ni na ciana itangitarika koguo kineciria wana athuri yetu rai ni makimenyaga ni mutumia kogu ni ndwe ngotinda ngeka ati. So you must keep on introducing yourself to the public and ndugeterere ati when the supply will be the demand will be too high nili wana worenda ni wana wabana tamwire tu uria muke introduce the same time. So nimenda kwira the so called goat wives na netugire twikarere nire cietu okay grow mundu uyu rauga nuramu grow of which atumia rimwe ni twendaga wana twingi gukora twina metiso ekoragwa ibandu no nduriri mundu ukathiire cukuru akithoma mean you are not with him in college mutiathomire nake mundu my husband wambiriria kanitha tutiambia kanitha nake na vota gukorwa ingi ati ni mushirika na no korwa na ndiruta sandaka aria maruta sandaka ni aria matuikite ashirika. You understand? So we ukiuga ni mwanguroire nake no ukiuga wa mumiririe riria atai na kindu. The truth is wogu amuosire atai na kindu ukimwenda nwagu wogu aragia kindu kwina engi matamwise riria atai na kindu. Otherwise if they knew him when he was with nothing ni mangi aukire no ruma mumenyai na cio mutumia uyu afatie gwika atia. Ni mutumia uyu nundu muthuri waku ni wa nguru na ni wegwe muthuri waku ni wambiriria ru kumenyeka nu nawe ukoro we bau andu ni mese you are in the field
nĩ tũkũvũrwa mbica no ũnajiga kuona nyina aero nĩ atuĩkire mũtungatĩri mũnene mũno. You understand eh? So no ũtongoragia exactly no ũtongoragia kanitha nĩgetha tũtwarane angĩkorwo mũthuri waku nĩ wa hardware ũrauga mũthuri waku ũmũkũrĩtie na nginyagia ndwĩce mũcumari umaga atĩa no we wako webau ati sisi tunakwanga na hardware kubwa muthuri ucio akaminjia metho uria mundu aminjagia atakavingura ungetinda kuvurira andu misumari yumaga atia I mean tondu you've not grown with your man. Korwo muthuri ndarakuhe opportunity ya kugrow nake muguti muthuri utavecaga mundu opportunity ya kugrow ungiona ukindinawa opportunity ya kugrow. Number 1 ni either anetic ana kuva indo cia kugrow ukirega kugrow, kana number 2 nduonania initiative ya kugrow we waukire ukineganira tondu many good wives by the way twakinyire comfort zone tulifika and which is very dangerous. Tulifika koguo nikiona after all siata nikiwe gusango twives amama kiuga atiriri ni athie no gucoka mbuga ni acoka gwakwa no uririkane in the process ya kuthie gatagati ga kuma gwaku na gucoka aba gatagatiri kwe mwana onge graduate ra waba. Okay, man kustugesha kuri were tondu twina topic ya good wives na kiri heno nduraiga we taru we otobu ndakugweta ndaiga ati nyina we rwagikora ni murakurania mwe nake kwina rume matayaga atumia opportunity ya kugrow nao nigetha moimire no matithia haraya good matithiaga haraya to no agirwo nginya ni kwira mutumia ri ndathie na ni ndahota kurara ndahota nake mutumia agakwira atiriri atathine kahiga gaka uige buti to no uthie upake ngari handu ndemu-ine etumbe na mwena wa mbere na ni kaundu very simple yeah na we ukoyaga wetaga kaburo ukaiga bu hari uri paka ri ukaiga ngari ki hau kuguru-ine. Haya banikuze na kirudida guthomera haha we ihiko cia ndiko ici ri cirakwo ni kwa gitio mici ituragio ni gitio na wendo ni ndiroire moko iguru ndiroiga kabangure dildo I'm sorted, no worries of any man cheating on me. No worries about infection. Dina thayo muingi muno. Let me tell you something. Gutiri mundu ufataraga mutumia kana muthuri wi thiini wake. Hihi tufataraga atumia riu ukuru-ini tani riu. Riu I'm over 60. Yeah? Riu ni ndona value ya mutumia. Ndumikaga mutumia with a fortnight. Hende ya guciara na guthomithia na kurera nduri na mutumia hihi wina mundu murateithania athambie ciana nawe utware thukuru acirugire irio nawe wike atia ona mutiri na ihinda rianyu rionekaga ihinda ta riri akorwo ni wahandire muthingi utari mwega ri ura expect atia ugaka nyumba nene iguru ria muthingi muru njira atumia aria othe maranjirorera Ngai ndari mukigu akiuga mutumia na muthuri maikaranie ni amenyaga they need one another at the end na koherethu mugwanja mwari wenyenye koiga kaba kirikiriro kia undu ukira kenjiria ni nditicagwo ni mundurume munini na mutumia wake manyitanite ciande Nairobi na moko ndicagwo ni mundu mukuru utaratiga muka aikaraga ahana jeki ya ngari ndeheraga ngari-ini wagura ngathĩti ukamune arugama ona maembe agakwira rugama tugure maembe ukiinuka mucio koraga buti ejihuru na mukuguraga kanya mukamwe ona ugikara thiku igire mucie ni ukuona gia kuria. You don't need a woman and you don't need a husband when you are young. You need the value of partnership eonanagio kuru-ini tondu mutumia ureuga ati ndekwenda mundurume reke akahitia kure hende mwiri utaga boro ifatara sex mwana ambe athie America uri ungethi Australia uri ungethi Qatar atigwo hau wika niguo akoragia Ngai na ri konde na mundu wi na ri rugiriro ruguthaguthwo ki rucehacehwo nake muthuri niguo akoragia woi no we janyume to ndiri undu hana ni athukirie mucie no nini wake nona unini niguo rathuka taru ngirora mundu cio rauga ciugo ta icio hau ni munini na kiria ara expectaga he muthuri wake ri ni kiagire
tondu ara expect muthuri wake ri haga ciake ri ni ATM arikagio kandi akaringaringa ikoima mbeca ndamenyaga utonga uria Ngai aheanaga ndumagwo thutha ni thina. By the way, message yakwa yo muthi kanithari yuma eno yuma riri ati ndikwenda utonga utari kiguni, ndikwenda nie ati muthenya uria ngakua ona ndikanina mieri iri ciana ciakwa itendetie migunda yakwa yothe, ndikwenda utonga utari kiguni, ndirenda utonga uria urathitwo thiini wa Proverbs 13:22 ti mundu mwega atigagira nginya ucukuru wake magai, no utonga wa andu amahitia ni muhohio uigirwo andu aria thingu. Njire andu aya nyinyi maranjirorera, please don't be in a hurry to be rich. No tonga wa narua uthiraga na ki na ihenya uthiraga na narua ethiraga na kugo korwo tia kunyarira mwanake uyu kumutwara gathibidi ya naite na ngari yake ni nguru irathie bote ni kunokera njira yeah number 2 ngithi kurikia tutiri na tag of war thini wa life te turacindana na Namu uguo ngitwara ngari tere yakwa nake ni arenda gutwara na mbeca mionere yake ya mbeca ndihana yakwa sure. Mionere ya mbeca ni tofauti mionere ya mbeca ni tofauti na nyuma kanitha ona korwo muhothi ndiriri kanyamu karia kanini gagaikio rucio akaunti no akone ciringi 500 ri ni ngahana mundu ro karoka rucio gucaria wira wa kuhura nguo na mundu ucio wa gucaria wira wa kuhura nguo ri arenda tuhanane, enda gutwarithia ngari ta yaku ndikanona thina hari uri ni atumia ingi riu airitu aya twi nao maratwara arume thibidi ya 230 arumurume akagia pressure finally ri agakua mukoiga ati ndi arume nio makuaga mbere, gutiri arume makuaga mbere ni nyumu moragaga ni pressure icio muramahe nimatige kuheo ta ni maheo environment ita ina pressure wona uria mangiikara hau niho tugucokerera utarambia gwakana mwaki guku tondu riu kanadi nige kwanjitie gucika abakure tubae thaiki tuthiite wega muno thiini wa tabara ya Kwibanga mothe turariria maundu maritu muno maundu maria matangeri maundu maritu maria matendaga kwariririo no ni tukwenda kwamba gikirio hanini tu nigetha tucokererie tugicokererie tukwenda gukorwo tukiraniria nawe ni njukwenda ndungi muno mena ciuria nyingi muno mangienda gutwariria hihi wi hau na wina kiuria ungienda gutwariria ni tukuhingura thimu tugicokererie ni tukwenda twandikire ngithi thiini wa Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwandikira na ikona tu na live share the video no like the page yo nigetha twike ya gukorwo gikura twetikire tukirio hanini tu ni tugucokereria tuthi na mbe na Kwibanga. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire nginyagia maita 5,000 hau.